to say? Yeah, I just have one thing to say. Kabla mam na Des uongee, si wakule ngoma kidogo, si wa dance kidogo. For as many as for the similar opinion say aye. Mam, uko tayari? Na unaona mambo iko best, si ndio? So leo hao ndo ma superstars, si ndio? In the house, one more time, wapi Miriam ya mam na Des? Aha, amazing. Beautiful. Let's go. Besago nataka mbele hizi kamera kabla utane. No nyita microphone wale mama kaudo tari wa mirado ya makiigwa. Kaudo tu kamwe gathaka. Mama to kaudo tu yani ya kuigwa. Kadini tu kamwe. Bwana asifiwe. Mwenyeta mwele kwa baba. Godatu walirie mama aboti hau hathi. Mama mwele kaudo mbere andu ona kiaraki makato dunia rono uria kurathie. Mami ngienda gukwira ngikura he kaundu kamwe ahoyagira ona wahoyaga handu hothe ngathie ngagĩa na favor na nĩ ma Ngai nĩ anyonetie mahoya maku nĩ makinyire. Hiyo makofi sio ya favor, makofi ya favor, makofi ya favor. Mom, nyita microphone hiyo mbere ya kama duka. You know what a man can do? What a man can do? Man tatere kaundu karia tutoeka kateno na niguo famous ginya mitambo-ini. Utuka bado tugeithia mwire kaundu ka kindu ndagika imwe ona Ngai yake na murore maitho-ini mwanake waku. Kaundu kamwe ndirenda gukwira mwana wakwa ndimwitaga Kĩbuconi gwakwa niwe mwana wa magegania muno tondu riria riothe ndanorwo ni hinya ni unjikagira hinya ngaigua ndina hinya ngahota guthie na mbere. Ciana iria ciamuoyo mukagira ciaria hinya na mugandika Bible yugaga gwathikira mwathani na kunyihia gutuma mundu atonge atio na ature matuko maingi. Ino Proverbs 22 verse 4 jokera ringi gwathikira mwathani ugai gwathikira mwathani na kunyihia gutuma mundu atonge atio na ature matuko maingi. Gwathikira mwathani na kunyihia gutuma mundu atonge aya mothe mahota gutunga matio muge kuria kwa ndesa we kura ginya na ici engari after maundu macio mothe mature matuko maingi. Uria gutura matuko maingi makofi bila makofi ya siku mingi ya kuishi. Wale wote ambao kwa hapa toko ndio kugweta rito la kumuthi na nokio ndu wa undu wa Ngai na orathie kuma kamera-ini ginya maitho-ini ma Ngai matu-ini. Ngai arokurathima akuhandagira maundu mega ngoro-ini yaku ati waria ukaria thayo ukaria tonga ukarathima nawe ugatuika wa kurathimwo. Faction yogo kama we you come, do you know how to milk? Besagu, you know how to milk? Atejele go. Watiriza na akeli weri. Adarasara ni wewe kama we. Bas, ikaro haukogwa gwadaga mami witu warie kaundu arafu invite adwa ore game tabo-ini ginya uria marakura arafu negere this guy was made all of us come and grace this occasion. Mwathani agocwo. Ndamugeithia na ngeithia cia wendo wa Mwathani mwageithika. Ni ndacokia ngatho mbere muno kuri Ngai ni tondu wa gukinyithia muthenya uyu ni turaririe thiku nyingi no Ngai niwe ukinyanirie. Mwathani agocwo. Ndienda gucokeria ngatho muheshimiwa kururia na uri ungi wi haha itangikorwo ngimumenya ritwa riake mama kaunti na kuonaga. Mungu awabariki sana kwa vile mumejitolea nyote venye mumejitolea. Mungu awabariki kuri andu tuthiete nao karugendo kanene muno haha iguru ria mwana uyu wakwa na Ngai tondu nionaga nionete karugendo karia tuthiete na inyuothe ni mwirutire ginya muheshimiwa mukoya mahinda manyu mwana camania ginya kundu itari ni tondu wa mwana uyu. Mungu wa uzima awabariki. Ndienda kumutigona kiugo kimwe tu nigikenagia ngoro yakwa tondu kiugo kia Ngai kiugaga ati uria wona Ngai uria wonaga hitho-ini amurathimire utheri-ini. Ngai wa murathime. Bwana asifiwe. Pigieni mama makofi tena. Mimi ndio naitwa Desagu wenye mjaniona. Si mnaona nimenaona kidogo. Si nimeongeza weight. Pigieni Mungu makofi. Ni jitagwo Desagu andu mundu ni undu wa kwat. Ngoragia Desagu athirie kwat atia. Twanageria maundu na sababu ya thira kageria guthii ukageria gutuika muthigari.
Gama shida gutengera. No akinya ha magego magikora. Mundu agiri gukona 32 makigora na 22. Riu ngamoria magego mokira ha uthigari-ini. Ati rithathi ni thiraga ukaruma muici. Andu akoria thutha muriega ngeithio wega kuika. Ni nyendete kuricognize andu aria maikaraga thutha. Tondu ni cukuru aria maikaraga thutha tweciragia ni akigu. No matikorwo mari akigu ni anja ithiraga. Tondu mwarimu akwira ati make a sentence using the word jump. Akaji the goat jump, the elephant jump. Yo gikinyirwo nyamu ni ithirio. Kana composition ukero ati andika composition about a visit to your grandmother. Na ikara na shosho wanyu. Ndio ukandika tu I live there. Ndake na muno ni nyuka kujerera. Ngai ni mwega. Mweshimua kororia. Mama County, Mr. Mofa Mdama Samido na ageni othe aria mokite. Ni nĩ njuge hau ũguo 2016 nĩ ndageririe audition ati thie ũrĩa ũgeragia heo mweke TV-inĩ yake. No ndarĩ na kamwĩrĩ kanini rĩu makĩenda actor mendaga tall dark and handsome wangake ndiairwo ngĩthiĩ Facebook tondũ Facebook gũtirĩ audition. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga akĩaga audition. No rĩu kĩrĩa ndathire rĩ ũngĩthiĩ YouTube na Facebook rĩ andũ methaga mũndũ moĩ. Mũndũ egwetha Samido, egwetha Diamond, egwetha Fatso. Rĩu niĩ ndetagwo Desagu na Desagu nĩ rĩtwa rĩa baba witũ rĩrĩa akuire etagwo Ithagu. Rĩu nĩrĩo ndarĩtuire Desagu. Rĩu niĩ ndathi ndandĩka Henry Desagu YouTube rĩ ndekĩra video rĩ gũtirĩ mũndũ wonaga YouTube. Ndaikaikara rĩ ngathiĩ kũmĩrora ngamĩkora ina 2 views na ciothe nĩ niĩ ngĩrora. No ngiuga na nĩ ngwenda andũ othe mũkorwo social media mwĩtũmage nĩ wamenya ndekire atĩa ithe niĩ ndiĩtagwo Henry Desagu ngĩthiĩ ngĩthondeka nyamũ ciĩtagwo sudo nĩ mũracihũthĩra mũno thikũ ici nĩ ũndũ wa cai ngĩthiĩ ngĩthondeka sudo ngĩĩta Nicholas Kiprotich na gũngĩ ngĩĩta Nancy Wanjiko rĩu niĩ ndekĩra video yakwa ngalog out ngathiĩ ta ũyũ Nelson Kiprotich ngĩgomentera you are the next big thing alafu ngalog out gacoka ngareply ro ucio ni na ni ndoga I am humble mutihorere Ngai makobi na ati ni umuthi uyu ati Ngai ahete followers acio ingi uguo na Ngai mukinyira uguo na mureka content Ngai ni gutukinyia hau ni njui riu ni kucoka gwika content ndirari murwaru na ari kaundu serious ari mayuthi mundu wothe wi haha yuthi umenye depression iri wanyitwo ni kaundu kamwe thomete ndiroragio wina ma stress na maisha nĩ magũikarĩire mũno menya kwaria na mũndũ gĩa mũndũ ũkwariria tondu niĩ ndakiraga na maũndũ makwa rĩu na niĩ ndiamenyire njĩraga andũ umbuĩte ndekorire nĩ ndiĩ rĩu ndĩ umbuĩte ndĩnyire shida na ona hĩndĩ ĩrĩa mwabangaga maũndũ maya mwecimu akũrũria ndarĩ mũrwaru mũno twarĩ na ndagĩtarĩ thengiũ mũno amwe arĩa mwandwarire thibitarĩ na nĩ ndigithĩtwo ithe ndicokete wega na Ngai nĩ mwega ndegwĩka maũndũ mega niĩ ndahoya nĩ tũgacoka gũkũ rĩngĩ Ngai ekĩte maũndũ mega na ikare na niĩ biũ ithe ndiakena mũno ũyũ nĩ mami witũ nĩ ndĩmwendete nĩ ndĩ na brother nĩ ngwendaga moke haha brother ciakwa tukoragwo tũrĩ atano Kudaiho, yagi, introduce you. Wewe etagwo Njuguna hĩndĩ ĩrĩa baba witũ akuire amũtigire class 6 na Ngai nĩ ahete ũhotithio wa kũmũthomithia nginya rĩu campus. Good evening, ladies and gentlemen. Ni ikayo yako na kia ukoro gisawa mono, lakini ningependa sana kuwakaribisha huku kwetu. Huyu ni ndugu yangu na kama venye amesema yeye ndiye amenisomesha maisha yangu yote, as from dad alipopass yeye ndiye alichukulia na mpaka saa hii ni yetu ndiye ananisomesha campus. Huwa niko MKU nasomea Kijerumani. Ningependa sana kuwashukuru nyote kwa kukuja huku kwetu. Tunapenda wageni sana na mkujange tena. Thengiũ mũno acio angĩ nĩ hena ũmwe ndiũĩ nĩ athiĩ gwetagwo Mwangi na nĩ ndĩ sister ũmwe wĩkĩte haha Thĩka wĩtagwo Joy na ndĩna ũngĩ wĩkata etagwo Gathoni. Ũguo nĩguo ta family tũigana tũrĩ ciana ithano na nĩ mũigue mwĩ karibu gũkũ mũno na Ngai nĩ akũnjĩka wega. Thengiũ mũno, simutani support nĩtaenda huko juu
Thank you muno, karibuni Igoro. Thank you. Utanai karade regi muno. Wow. Pigeni makofi ya this content creator. Unaimagine, asante sana. Can you imagine this guy ako tu hapa humble, lakini hata hajajipanga, hajafanya rehearsal, anatetemesha mistari. That tells you content yake si ya kutolewa mahali, ni kichwa imebarikiwa na Mungu, kazi yake ni kuitoa tu. That's why we having the All Stars Comedy Show. Ndio kipawa kama hiki mkitaka kusupport kuliko utumie msanii pesa na huko. Alafu juu tunafanya nini? Once you support what he's doing with his team, you've supported a youth, you've supported Kenya and the world. So thank you for all of those who are working together with us. Kwa hiyo boda na getio kinene. DJ Witoge kwa ina karibu harige toke Bwana Kororia ndio kutongia timu na yote. And thank you so much Kororia and your team because you've taken back the Kikuyu people to the map. Many of these actors, I give up your tagot bationeka. You know, an actor is not a musician. When we are with the hard on Friday, Saturday, Sunday, tare umuvugo gono hora gere mo de kona ine samido wakati kiabesa na kano mahanini na adika shiria horeti thimu oireko. Kwa hivyo ainine majitagio todo mago liko ile ginyare fima tamoy, but for actors if you come and mtushikilie kabisa in the next 2 years hakutakuwa na hii mambo ya tunafungua WhatsApp tunachangisha kwa heshima kubwa sana. These have taken us back to the map. Wale wote wameshikana akina daktari, please kaneni na hao viongozi mshikilie talanta, na wale ambao mnashikilia ku make sure wagonjwa wanapona, wenye wana wheelchairs wako na shida ya miguu, akina Partners for Life wanatusaidia. In time nataka kuita na heshima sana Bwana Kororia.